Nĩ mũronire mũndũ ũraheagwo mbia nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa thĩ ihana ngatho cia cia precision nĩ ũndũ wa mĩhang'o yake ya kũrehe thayũ thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika ya rũgũrũ, thutha wa gũikio mbica yake tu ataikaire wega nĩ mũhiki. Ũhoro ũcio ũrakanjwo na nĩ arendaga gĩtĩ kĩa president. Ũhoro ũcio ũrathira tondũ kũrĩ andũ me moko ma kũhunithia. Akorwo wĩna thimũ mĩarĩrie thaa ici, thimũ yakwa we ndũrĩ wa Facebook ya kũhunithia. Whatever I write inside you nĩ ya kũ multiply. Ndwarĩrie thimũ ĩyo, akorwo nyitaga thimũ kũrumana, Thimũ ĩno we. thimũ yaku. My phone, wewe simu. Every message you send is a Any pregnant message. that I receive is a Every message you send on your phone is a pregnant message. Is a pregnant Not kũhunithia. I really pity that man. Atĩ mwanyitana na mũndũ ũguo, arakũhũrĩra thimũ anyitĩte kanyamũ ka record, nĩgetha wa rekondi mwarĩkia posti. Samini akanyuĩrĩire. No tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime we wĩ nĩ kũnina njata ĩkambata, Ngai agakora wĩ mũthinĩkani agagwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, ona ti maingĩ, ũgathinĩkanio na andũ magakũruma o social media othe, Ngai agoka agagwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu, tondũ mũndũ mũrathime. Ngai aromũrathima. Warĩkia kuga amen, ume haha ũthi mĩhang'o-inĩ ya kũgarũra kĩu kĩrathimo kĩu, to kiuma kiugo rĩ, ngũgĩtua mbia atĩa, ngũgĩtua nyũmba atĩa, ngũgĩtua ngari atĩa, ngũgĩtua mũtumia atĩa, ngũgĩtua mwana atĩa, ngũgĩtua mũthuri atĩa, ngũgĩtua ũtũũro atĩa. Thiĩ ũkĩgarũre, thiĩ ũkĩgarũre, na waremwo rĩ, maguta nĩ mekũhũthia. Anointing will make it easy. Mafuta itaifanya iwe nini? Iwe rahisi, itarahisisha hiyo. Mafuta itarahisisha kwa raha zako tu, kwa utulivu tu, itanoka. Ona ndoka haha West nĩ magĩrĩirwo kũmenya itanoka. The mood was not like this. Itanoka nyonete andũ aingĩ makĩaria ndeto cia andũ, makĩaria ndeto cia andũ, makiugaga andũ nĩ angoma, andũ nĩ angoma. I and Bishop Muthe tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra mũndũ wĩtagwo TB Joshua, researching him, watching him YouTube, na ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga igũrũ rĩa mũthuri ũcio, but 2019 that man visited South Sudan. Go and you go in YouTube and look at it. Southern Sudan, bũrũri ũtũire mbara, agĩtũngwo na presidential motorcade na mũgeka mũtune na kibi na akĩarĩrwo mũgeka, ngari ta 40 itũngĩte prophet. Acuka South Sudan agĩtwarwo OP. OP nĩ office of the president, nĩkuo mũcemanio warĩ wa peace. Ta imagine okire na ndege yake, he had his own jet na ti ĩmwe. Augire atĩrĩrĩ, arerĩtwo South Sudan ndagathi na ndege, no ĩpakirwo Kenya kana Ethiopia. Aririe mũcemanio ũcio for only 13 minutes. Mũndũ umĩte thabarĩ ĩyo yothe arie 13 minutes, agĩcoka akĩcoka dayasi-inĩ, akiumagario, agĩcoka airport, akĩingĩra ndege, agĩcoka Nigeria. Ona ũmũthĩ Southern Sudan gũtirĩ kwarwo rĩngĩ. That was the end of war. That was the end of war. Go and watch today. TB Joshua visit in Southern Sudan. Mau mangĩ mothe ndiũĩ. Mau mangĩ mothe maugagwo ndiũĩ. Ndirĩ mũira, I don't know. I don't want to talk what I don't know. No nĩ njũĩ andũ a Kenya. Ngoma e ngumo mũno Kenya. Ngoma nĩ popular Kenya. Tondũ nĩo moĩ ahoya ngoma, nĩo moĩ anabii a maheni, nĩo moĩ ngoma ahoyagĩrwo haha, ahoyagwo rĩ, ona nguo ĩno ũguo njĩkĩrĩte ũguo, haha he ngoma haha. Ona no. Ũngĩona ũguo kwĩhumbĩte nĩ Illuminati, mbete ĩyo yake nĩ gũcoretwo nyoka, gĩtĩ gĩake nĩ kĩrĩ nyoka. Everything ngoma, everything ngoma. Ngari yake ĩna tũmatwa tũreka ũguo. Ũcio nĩ ngoma, nĩwonire mũtumia wake haha. Ĩyo nĩ kũndũ ĩkĩrĩ. Ha! Hey! Hey! Ngoma everywhere. Kaĩ Ngai wanyu athire kũ? No, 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 no. Ngoma microphone-inĩ, ngoma mbia-inĩ. Nona ngiri, nona ngiri ũrarutirwo thutha nĩ Uhuru. Ũmĩrore ũguo, ngĩrora ũguo, ũrore ũguo. Ta imagine mũndũ agĩgaikara ũũ, ũrore ngiri ũyũ ĩikaire ũguo, ũrorereirie riũa ũguo rĩ, Ũkĩgũa. hakĩrĩ nyoka. Nĩkĩo, ta imagine mũtumia mũgima ta ciarĩte agĩgaikara ũũ. Nĩangĩgũa. Ũguo. Agĩetha ngoma ngiri-inĩ. Agĩetha ngoma ngiri-inĩ. Nĩkĩ kĩamũingĩrire andũ a Pentecostal? No ngoma ĩyo. Thank you. Thank you, Miriam. No ngoma. Nĩkĩo mũramĩetha everywhere. You know, I have never been in contact with the TB Joshua, but that has made me love that man in his demise. Just a 14, 13 to 15 minutes statement addressing the nation. Akiuga, if I am a prophet, this will come to fulfillment. Take your differences, put it behind you. God wants to take this nation forward. No one will stand before God. Kĩrĩkia mũcemanio. And went back to Nigeria. Mbara ĩgĩkinya hau. Atanoka-rĩ. No atanoka-rĩ. Niĩ ndĩrenda ũguo. Niĩ ndĩrenda ũingĩrage itũũra andũ makauga atanoka-rĩ. Jakubu arauga itanoka-rĩ. Ona nĩ mabũrũri marĩa ndanathiĩ can take pride itanathiĩ-rĩ. Ariko Ngai no atũkinyie hau. Hey. Atĩ ũraingĩra Kigali Rwanda ũkaria ndagĩka 17 andũ magacokia mĩcinga ũkainũka. Ũgatiga andũ makiuga hai ngoma ka ngoma wanyu. Nĩkĩo niĩ nyendete Apostle Maina Ng'ang'a. Wangapi hapo nampenda Maina Ng'ang'a Apostle? Wangapi wanapenda Daktari James Maina Ng'ang'a? Mungependa tembea hapa siku moja? Na Mungu atarioka? Haya basi nitamfikishia hiyo, ni rafiki yangu. Atakuja hapa. Ni rafiki yangu sana, atakuja hapa. Dada ti orimu. Wewe mugoroki wewe. Hataka ujinga. And he's a prophet. Do you know that man is a prophet? But there are people, there are people whose their work nĩ kũnina kĩrĩa gĩothe kĩega. Na ndĩmwĩraga ũũ, na ndĩmwĩre rĩngĩ, ũngĩcaria ũru he mũndũ ndũkawa. Ona we ũguo wĩ mũtheru ũngĩrũmĩrĩrwo na nguo icio wĩ nacio, ũngĩrutwo ĩmwe ĩmwe nginya ciothe ithire, hatirĩ agaĩ na gathĩna. Tingawama na ciothe i njega. Harĩa ĩmwe andũ mariuga, ai, neno yuma ona ũyũ. Tingĩgomana. Ici no ikorwo i njerũ na ingĩ i thĩinĩ na ũingĩ wa matukũ. Na tondũ itironwo ndũnatindĩrĩra mũno. Tondũ rĩu ona ya thai, thuti niĩ no njĩkĩre ya 10,000, icio ingĩ cia thĩinĩ ũrekĩra cia makiri nũ ũrĩmenya. Ndũringe gathate, nguo ya 10,000, nguo ya 8. So mũndũ angĩgwethera ũru. Mũndũ angĩgwethera ũru ndangĩwaga. Mũndũ angĩũka haha ona rĩu nyite ca njethe ũru, ona ndingĩthiĩ mũno. Kĩrĩa ũmathaga nĩ ũkua, to maandĩko maugaga mathai, ũngĩmatha ũru, ũngĩmatha ũru, Noguo ũkona. Na mũceri ũngĩ ndekaga atĩa? Na mwĩtĩkia andũ ti ega ona arĩa monagwo me perfect rĩ, ona State House nĩ kũrĩ kĩoro. Tondũ ma weakness maya mangĩ mena andũ othe. Andũ aya, andũ aitũ mendaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrathime akorwo hana thigari. You know, gũtirĩ andũ arũngarũ ta thigari. Na nĩ tondũ thigari nĩ gũthurwo ithura, ithuragwo gatagatĩ ka aingĩ. Rĩu mũciraga ta mũndũ mũrathime agĩrĩirwo gũkorwo ahana ũguo, na athiĩ ũguo. Aca. Gũkũ ti kwa jeshi. Aca. Nĩ mũndũ mũrathime nginya oroka ũũ agĩthuaga. No nĩ mũrathi na kũgũrũ aramba kũgĩra hinya kũrĩa ũguo. No nĩ mũrathi. Ũngĩ nĩ gwa kũnyitĩra haha agaikia. No nĩ mũrathi. Ũngĩoka na wheelchair, no nĩwe mwene building. Tondũ wathe ti kwĩremwo. Oka na wheelchair, No nĩ mũrathime. Ũngĩoka akiritĩte na thende, no nĩ mũrathime. Yes. Ũngĩona ndonage kũnyitĩtwo nĩ mũndũ, no nĩ mũrathime. Inyuĩ mwetagĩrĩra andũ arathime moke ũguo mathoithĩte, acio tio. Ehe. Ĩyo nĩ training. Cio nĩ training atũrainĩtwo gũthiĩ ũguo. Kwanja ũrona ũcio wĩtagwo drum major ũrĩa athiaga. Ndũĩ mwĩciragia mũtagĩra mũndũ mũrathime oke ũguo, mena kamũtĩ makuaga. Arĩa matongoragia bandi ya borithi me kamũtĩ mekaga nginya gageka. Ũyũ ũrenda tũtokorwo tũrathime tũkagĩa ũũ. Aca ca ca. Onao korwo matithiaga ũguo. Mũndũ ũcio nainũka ndathiaga ũguo. Tumebarikiwa. Ũnyonia ndĩ na cati nyinamu, ndĩ mũrathime. No nĩ mũndũ ũtakinyĩte magego. Eh? No nĩwe mwene supermarket ĩrĩa harĩa. No one gathuri karũngi harĩa wĩcirie nĩ lift karahoya na nĩ mbathi ciako karatara nĩ cigana hĩtũku. I'm telling you, wĩ mũrathime the way you look. Tiga gũteng'era nĩ fashion. Tiga kũhĩngwo atĩ nĩ fashion ingehumba ta ũrĩ. Eheria irathimo, eheria level ĩyo. Ehera level ĩyo baba. Wakĩregera kũu nĩkĩ? Ĩ wakĩregera level ya njuĩrĩ na kwenjwo tu. Tingamenya ndona Ngai ndenjwo ta Samiru ũguo. Ndarengerera tũteruta mĩrũgĩ nĩrĩo ngona Ngai. Tigana na nderu. Karĩ cia Harũni. Wethi moko-inĩ, tiga kũregera gũkũ. Tiga kũregera gũkũ. Aca, regera haha. Regera haha. Na haha. Tigana na iratũ. Tigana na mĩgathĩ. Ah, ndakora regera haha. Oh yes. Ĩra Ngai rathima haha. Ah, ũngĩreka ũguo. Bariki Ah, hapa. ĩni gũkũ. Yes. Gũkũ. Oh, God. Na gwathi kũritũ harĩ maguta marĩa waikĩirio kĩrathimo, maguta macio makororoia, ũkahungurĩra mĩanya-inĩ, ũkahungurĩra kũndũ kwĩ moritũ nginya ũgakinya gũthaithwo nĩ gĩtonga atĩ itanoka rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ itanoka rĩ, Eh. mahiũ marĩa warĩ namo marĩ manyinyi, Ehe. na rĩu Ehe. nĩ mongererekete makaingĩha mũno. Igua, nĩ mongererekete makaingĩha mũno kuma ndoka. Jehova Ngai arorathima moko manyu. Jehova Ngai aromwambararia. Jehova aromutua andũ a kũmultiply. Ngai andeithie Sunday, I'll teach you how to convert spiritually, spiritually, spiritually in the world, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Don't be silenced. Ndũgakirio. Ĩraga nginya ciana ciaku itanamũgĩa rĩ, itanamũgĩa rĩ, na inyuĩ mwĩre aciari itananeneha rĩ, warĩ na thĩna mami tondũ ndiarĩ mũnene, no rĩu, no rĩu moko makwa, moko makwa. Eh. Akorwo nĩ ũkwenda ũguo, nyita kĩndũ na guoko gwaku, just hold something, tondũ rauga kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia, indo iria itheremagia andũ nĩ mbia na tĩri. Touch something in your hands. We sing this as Pastor Sa is coming. He will take 2 minutes to speak blessings. Have your seed with your hands. Na ndũkarehe, ndũkarehe haha. Ndirenda mũthĩ tuĩke ũrĩa twĩkaga gũka, ndĩrenda kwarĩria moko magwete kĩndũ. Just hold something. Hold your money, hold your wallet, hold your bag. Moko matigakorwo matarĩ kĩndũ. Ngai orire Musa, wĩna kĩ moko ngũrathime? Ona inyuĩ mwĩ TV-inĩ, hold your offerings. Nyita mĩhothi yanyu, nyita mũhothi waku, thiĩ thimũ-inĩ, nĩ kũrĩ Cash App kana M-Pesa. Just say something. Nyita, nyita wega biũ, ũrore ũguo. Akorwo ndũrĩ kĩndũ, nyita harĩa ũikagia, harĩa hakuaga. Nyita wallet kana bagi kana thimũ ĩna M-Pesa. Thimũ nĩ bengi. Wambĩrĩrie kuga rĩu, moko makwa Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema. gĩgatherema. Nginyithagia magũrũ makwa Ngahegwatĩra. Tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Tuga rita rĩa mbere, moko makwa, ũnyitĩte mbia ciaku kana checkbook. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema. Akwa mbia cia mbeca, nyita. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩkinyithagia. Magũrũ makwa ngegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Tauga rĩngĩ rĩa gatatũ. Moko makwa nĩ marathime. Hena tũirĩtu twakwa tũtarĩ tũranjia kũruta wĩra. Nyita haha. Magũrũ makwa. Nani mwingine mwanafunzi hapa? Okay, nyita kĩndũ. Shika kitu usiimbe mikono mitupu. Hamwe na Itambia icio uge ũnyitĩte moko makwa. nĩ marathime. Aha. Kũrĩa wothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na Oya igũrũ moko merĩ rauga moko makwa. Nĩ marathime. Oya moko mau biũ merĩ. Rĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia. gĩgatherema. Ehe. Rĩrĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa. Ngegwatĩra tondũ Ngai e hamwe Oya ithenya-inĩ rĩa aciari aku na andũ arĩa aitũ me nja ya bũrũri tuge handũ hao to matirĩ haha tuge moko makwa. Nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema marĩa mothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Iga moko mau thĩ na ũndore. Ngai arotũma ũngĩgakinya bũrũri wĩ mbara gũkagĩa thayũ. Oh yes. Ndauga atĩrĩrĩ na nĩngwanĩrĩra rĩngĩ and I repeat again. Oh, yes. Na ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Ngai ũrĩa waumagarire na Jakubu agĩthiĩ kwa Labani agĩtongia Labani araumagara nawe. Ngai ũrĩa waumagarire na Ithaka agĩkinya bũrũri wa ũgeni akĩhanda akĩgetha nginya akĩiguĩra ũiru aromũrathimĩra kũnene kũrĩa mwaciarirwo. Oh yes. Aramũrathimĩra mabũrũri mangĩ. Oh, yes. Aramũrathimĩra cete ingĩ. Aramũrathimĩra gũkũ mũrĩ. Yes. Ngai ũrĩa waumagarire na Juthubu agĩkinya nake Misiri akĩmũtua mũnene bũrũri wa ũgeni aroumagara na inyuĩ aromũtua nene inyuĩ ona njiarwa cianyu. Ndarathima moko manyu magũrũ manyu kũrĩa marĩkinyaga mũkegwatĩra tondũ Ngai hamwe na inyuĩ. Oh yes. Mũroimagara mũrĩ arathime mũroimagaraga na ndathimi. Yes. Kĩrĩa mũkũhutio mũthĩ may it multiply. Yes. Mawĩra mene marĩa mũrutaga ene mũranjia kũmweka promotion mũranjia kũheo promotion mũtapuraĩte Yeah. mũranjia kwambarario nĩ ene mawĩra ene kambuni maromũtambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ene kambuni marotũtambũra maranjia gũtwambararia in the name of Jesus. In the name of Jesus. Na kĩrĩa gĩothe ngoma araruta thĩinĩ waku ndũkaume nja ya mũrango ũcio tondũ hena kĩndũ. Kĩrĩa gĩothe ngoma araruta thĩinĩ waku Oh, yes. nĩ twa demolish. We demolish. Yes. We demolish. We mark it for Twandĩkĩra demolition. kĩrathimo. Yes.